Mwena wa Mbeere ya Kĩanda kaunti-inĩ ya Embu, mĩgũnda ya mũgũka ĩihũire mĩmera ĩrĩ na riri ĩrĩa rĩu handũ ha kũmarehera gĩkeno na kwandandũra mĩhuko yao ĩtuĩkĩte hathara kũrĩ o. Arĩmi aya no kĩrĩro marĩ nakĩo amu magetha mao marorĩra thĩ nĩ wũingĩ na wagi wa thoko ya kũmĩendia. Mũgarũ na arĩmi a mĩmera ĩrĩa ĩngĩ arĩa marakenerera mbura nĩ kũmahe mwĩhoko wa magetha mega. Hĩndĩ ĩrĩa mbura ĩ mburu demand ĩkoragwo ĩ thĩ tondũ mĩmera nĩ yũkaga ĩkĩingĩva, yarĩkia kũingĩva rĩu ũkĩthĩa supply yambata demand kũrĩa ĩkĩnyiva, ũkĩthĩa mbei no nginya ĩkathiĩ thĩ compared na rĩrĩa gwĩ kũmũ kwĩna riũa. Hĩndĩ ya riũa mendagia mũgũka o kiro 1000 kuona ndĩkoragwo ĩrĩ mĩingĩ na ũguo ĩgakorwo ĩrĩ thĩna kuonekana na mũthia thogora ũkongerereka no mahinda-inĩ maya magũithĩtie thogora nginyagia ciringi 100. Wĩrakorereria gũtigĩrĩra mũndũ araruta nũndũ nũndũ rĩngĩ wendia ciringi 100 ũcoke ũrute fifty ya mũndũ wa mĩra wa mũndũ wa kũrĩba ũcoke ũrute 10 na karatathi watigara ciringi 40 peke yake na ndĩngĩgũra kĩndũ. Ũhandi wa mũgũka ũrĩ na ngarama nene na rĩrĩa maramĩendia ta banga mũtuĩku nĩ thĩna igũrũ wa thĩna amu meka mathabu mohandi na kũmĩramata gũtirĩ kĩndũ maratigwo nakĩo. Palilia, kuna dawa pale tunafaa kupiga. Haya, mfanyikazi kupiga spray, spray moja ni kitu kama seme 50, unaona, alafu napalilia, alafu ile na, nini bei unapata nafuu, si ile inapatikana, yani kukusustain haiwezi kukusustain, yani bado unafanya kuendeleza tu, yani kuendeleza tu maisha, lakini ukulima wa miraa unataka mahitaji mingi sana. Unapatia customer, atataka atataka kitu fresh, hataki kitu imechomeka, hataki kitu nini. Alafu asubuhi mapema na asubuhi lazima miraa ifike kwa soko. Juu kama sasa gari zile mingi zimeenda, hii miraa sasa kuna ile miraa imebaki hapa, ni ile sasa inakuja inachaguliwa, kuna watu wa kuchagua miraa. Yani unachagua quality. Thengia ya thĩna ũyũ marĩ ona thĩna ũngĩ ũrĩa ũrehetwo nĩ macindano gatagatĩ kao na arĩmi kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga arĩa onao maingĩrĩire ũrĩmi-inĩ ũyũ makĩhũthĩra maĩ rĩu makĩhoya onao kũheo maĩ tondũ mwena ũyũ wao nĩ waraga mũno. Andũ arĩa manakorwo nĩ marahota kũ produce mĩraa mĩingĩ na ũkethira nĩ marahota kwendia mĩraa raithi gũtũkĩra no thi tondũ gũkũ mĩraa ĩtũ ĩ nthĩ ũkethira yes mĩraa gũkũ ĩkoragwo ĩ igũrũ tondũ nĩ mĩtheru no umane atĩ ũndũ ũcio nĩ ũra affect mĩraa ũkethira mo mendia raithi twathiĩ kũrĩa competition yao ũkethira nĩ marendia mĩraa nthĩ makĩcokia mbei nthĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV ngĩetwo Waithĩra wa Kĩhara.